Ngai ni undu wature thiini wa githomo giki gia gatatu twakuhoya thayo waku na uiguano waku na makiria uturirikanie uria ukwenda guturirikania utungata ni twagwitwo tugie mbere na undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Nigukira thikuria wa ndimwire atiri awa nijihiti iguru na kuriwe na ndiye ucoka gwitwo muruguo ringi. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai tukwira handu aingi twimenyegere mehia maitu na maganu maitu moiburage na tutikana magwikire kantu maithe Ngai ithe witu mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no nwe gatumoiburage na ngoro hori cinyihiti na ningi na ngoro irehaga na imurumagirira nigetha tuone kuherwo mehia macio maitu ni undu wa utui wake na ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika twagituburagire Ngai mehia maitu inyihiti hindi ciothe no makento ayitwika yo hindi atunganite tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu mega tugwatite moimite moko make kumugosha muno twatwane gwika na guthikirwo wake mutheru muno tare mathangania ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro horeru nigetha maitu makinye gitini kia Ngai onene iguru tuge twi hamwe ithe witu mwene hinya wothe kanitha tugaturua tamburi ciurite niturumene maundu ma ngoro citu ona meriria macio nitwetia mathani maku matheru tutikite maru maria togio nugwika nitukite maria tagirwo nugwika na ngoro citu iturehe andu tarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithue ihenya mariku kaikira aria mekumbura mehia mao aria maheretio cokio kuri we otorero no Jesu Kristo mwathani witu na ninge ithe witu itha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tutore tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria mwana rigocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe raitha wa mwathani tu Jesu Kristo tenda mundu mwihia kwina atiga waganu wake ature muoyo ningira wahiria ndungata ciake hinya na watha nigetha imenyithia ciria andu akira maherete ati makirwo mehia mao no kiragira na keheria mehia maria othe maheraga nama ni uri cira muthaitha inyuothe mwi haha muge moho no kiragira na keheria mehia maria othe maheraga nama na aria metikitwe wake mutheru matare mathangania ni undu ucio ntukimuthaithia tumetuhere nama na makiria tuhero wake mutheru nigetha maundu maya tugwika hindi no mamukenie na ningi atume mithia itu ya matuku maria matigaire tuike miagira mitheru nigetha matuku maitu mathia tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tunyitane ihare ya mwathani ithe witu ri iguru ritwa riaku riamuru uthamaki waku uke uria wendete we ni wiko ukuthi tware wiko ku iguru tio muthi cia utwigana na utwere mehia maitu twatwera matwihagia ndugatwe magerio-ini na utonokio utonokagio uruini ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Tuikare the twigo tugithomero mathomo maitu meri marumaniriire thomo ria mbere na ria keri marumanirire hamwe. Tukuriona kiambiriria ithatu kwanjia muhari wa 1 nginya wa 10. Kiambiriria ithatu kuma kamuhari ka mbere nginya ga 10. Acio cikuga uu na riri nyamu ya thi yari no hika gukira nyamu ona iri ku thiini wa nyamu iria ingi cia githaka iria Jehova Ngai ombite nayo ikiuria mundu muka ucio atiri anga Ngai nigite ati mutikanaria muti ona umwe wa mugunda uyu nake mundu muka agicokeria nyamu ya thi
akimira atiri maciaro ma miti ya mugunda uyu turi atikiria kumiria no riri ha uhoro wa maciaro ma muti uria wi mugunda gatagati Ngai oigite atiri mutikana marie ona kana mumahutie nigetha mutigakue nayo nyamu ya thi ikira mundu muka atiri asa ti ati no muhaka mugakua nigukorwo Ngai nioi ati muthenya uria mukamaria hindi iyo maitho manyu ni makahinguka mutuike ota Ngai mumenyage wega ona uru nake mundu muka ucio riria onire ati muti ucio ni mwega wa kuma irio ona ati ni wa kwendeka ukionwo na maitho ona ningi ati ni wa kwiriririo ni undu wa kuhigia mundu agigitua maciaro maguo akimaria ona ningi ake muthuriwe nake onake akiria namo maitho mao o eri makihinguka makimenya ati menjaga magituma mathangu ma mukuyu magithondekera tukuo twa njohero nao makiigua mugambo wa Jehova Ngai agiceranga kuu mugunda riua ria rura nake mundu ucio na muka makehitha Jehova Ngai kuu miti-ini ya mugunda ndakamone nake Jehova Ngai agita mundu ucio akimuria atiri wiha nake akiuga atiri ni kuigua ndaigua mugambo waku guku mugunda ndetigira ni undu nyuma njaga ndakehitha ndakehitha nake akimuria atiri no ukwirire ati winjaga kai urite muti uria ndagwathire ngikwira ndukanari kinyite hau eke tukinyia Mwathani arogocwo riu ni raithomo ria mbere Okay. Somo letu la pili latoka katika Mathayo 25. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31. Tasoma kwa Kikuyu. Na riria muru wa mundu agoka eriri wake na araika hothe amwe nake idi hiyo ni agaikarira giti giake gia uthamaki kiria ki na riri na nduriri ciothe ni ikoganio mbere yake nake ni agaciamurania o ta uria muriithi amuranagia ng'ondu na mburi aige ng'ondu mwena wake wa urio na mburi ashige mwena wake wa umotho idi hiyo muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiri ukani inywe murathimetwo ni hawa gwatai igai ria uthamaki uria mwathondekeirwo gwata riria thi yobirwo ni gukorwo dari muhutu na mukie hirio dari munyo na mukihe hirio dari munyotu na mukie gia kunywa dari mugendi na mukidari riria kwanyu dari jaga na mukihe gia kwehuba dari murwaru na mugiuka kundora dari korokoroini na mugiuka kuri nie hinde hiyo aria athingu ni maka mucokeria mamorie atiri Mwathani niri twa kuonire wi muhutu tukikuhe irio
kana wi munyotu tukikuhe gia kwe kunywa niki nigere re twakwonire wi mugedi tugikura ria gwito kana wi jaga tukiguhe gia kwihuba na niri twakwonire wi murwaru kana wi korokoroine na tugihuka kuri we nake muthamaki ni agashokia amere nigumwira atiri nama ota uria mwekire umwe wa ariu ahawa ona hari aria anyinyi muno maudu macio o uguo ni nie mwekire ide iyo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri umai kuri nie inywe mugwatitwo ni kirumi muthie mwakiini utahorekaga uria uthodekeirwo mushukani na araika hake ni gukorwo dari muhutu na mutiherio irio dari munyotu na mutihe gia kunywa dari mugedi na muti daririe kwanyu dari jaga na mutihe gia kwihuba dari murwaru na dari korokoroini na mutioke kundora indi hiyo ona ni magasho cha mamurie hatiri mwathani niri twakwonire wi muhutu na wi munyotu kana wi mugedi kana wi jaga kana wi murwaru kana wi korokoroini na tutigo tugatire hidi hiyo ni agashokia amere gumwira atiri ama ota uria mutekire umwe wa asho anini muno maudu macio o uguo ni nie mutekire nao adu asho ni magathie kuria kuheritha na girio tene na tene no riri aria athigu ni magatonya muoyo-ini wa tene na tene na kiu nikio kio kia Ngai turugame hamwe na etekia aria angi twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa atumwo twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa atumwo tukiugaga nijitikitie Ngai mwene hinya wothe mubi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mro wake wa mumwe mwathani witu wa cienu muiritu etagwo Mariamu wagirihu ni undu wa roho mutheru akenyaru hindi ya Pontio Pilato akiambo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya atatu akiriuka akiuma kuri yaku akihaica iguru na waikari guko ni kurukwa Ngai mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukwacira memo na makuite ningentikitie roho mutheru na gukana muthemu Katholiko na guiguana wa andu aria atheru na kukuhero kwa mehia na kukuriuka kwa mwiri na guo motaga thira amen mwathani aroikana inywe ke ituhoe mwathani ona ithe ciaku kuri ithwe mwathani ona ithe ciaku kuri ithwe mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku mwathani honokia andũ aku mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ harĩa muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa kũriũka muthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa muthenya wa kũriũka rĩrĩ nĩ ihoya Ngai mwene hinya wothe we watũire mũrũguo wa mumwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia na ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya kũmũrũmĩrĩra tũhe wega waku nĩgetha tuikarage hingo ciothe twikage mahingo ciothe maundu maria magĩrĩire maria magukenagia matũgĩkorwo ũgĩthamakagira ngoro citũ na nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake mĩrathime na mĩtheru mũno nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ
tukurugama na iguru turie aria matogori kugoca mwathani nyimbo igiri cia kugoca mwathani rwimbo rumwe tuthie maho twitware mbere ya Ngai na mahoya nyimbo igiri tugoce mwathani rumwe twara wa mahoya o mundu agina kanya guthie mbere ya Ngai nigetha tucoe gwithaithanira kuri Ngai Geithurugame ithue na tuhure hi tuhurire mwathani ruhi wega uguo ndiene kwenda Ngai umenyage aga muno niwe mwathani tondu njikaga wega na ukanyenda indo ciothe ndiene kwenda Ngai umenyage mwathani tondu njikaga wega na ukanyenda indo ciothe iria ciakwa iria ndihaya It's
Yesu nandire aumo aravaine hake moyo rodhire wakwa dhire wakwa wamenya Yesu yandeire aumo aravaine hake kumia muthamaki ni undu wa wingai na gutire ngai ungi uhana tawe we wari kuo uri kuo no gutura tena na tena wingai ritwa riaku rirogocwo mĩaraho ya umuthi ritwa riaku nĩrĩo tũrathathaiya mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyeria wega na ũtugi waku nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega ũgatũkinyeria tha ciaku tũraiga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire mwathani kũgocwo nĩ ithuĩ twĩ nyũmba yaku nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ wagĩrĩire kũgocwo bũrũri-inĩ witũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo thĩ-inĩ yothe mwathani tondũ nĩ wega waku ũtũkinyĩrĩirie gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe tũrakũgoca nĩ wega waku tũragũtĩa nĩ ũtugi waku
turakwambararia nĩ tha ciaku iria ciatũmire ũtũhe mũrũgu wa mũmwe agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũtugi waku. Nĩ wega Jehova, nĩ tha ciaku. Twakwambararia na twagũtĩĩa mũthamaki, twakũgoca nĩ wega waku. Hamũkĩra ũgoci Mwathani, hamũkĩra ũgoci. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa mahinda maya. Tiga nĩwe gũkorwo wĩ mwena witũ Mwathani, ithuĩ tũngĩrĩ kũhoteka. No wega waku mũingĩ nĩguo tũkinyĩrĩte, nĩkĩo twĩho mahinda-inĩ maya. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa mũno Jehova. Nĩ tũgereire mĩikũrũko na mĩambato, na Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũtũhotanĩire. Kuma thĩinĩ wa nĩmĩ citũ Mwathani na kuma thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega, nĩ tũgũkwĩra nĩ thank you. Nĩwe Mwathani ũtũrũĩrĩire mbara-inĩ ici. Amwe aitũ tũrarĩ arwaru, Ngai mwene hinya wothe, guoko gwaku kwa hinya kũratũkinyĩra na kũratũhonia. Mĩciĩ itũ ĩrarĩ na mbara na gũtararĩ na thayũ Mwathani, no nĩ ũndũ wa wega waku Ngai mwene hinya wothe, thayũ nĩ wĩhandĩte mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ wega Ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ gũtararĩ na mbura, kũrarĩ kwaru mũno, no nĩ tuonete wega waku Mwathani ũtũkinyĩrĩte mahinda-inĩ maya Ngai, atĩ nĩ kura kũraura Ngai mwene hinya wothe. Mĩgũnda itũ Mwathani nĩ ĩgĩte na riri mwerũ, ona cio mahiũ maitũ Mwathani nĩ magĩte na riri mwerũ. Gĩtũmi nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania na maũndũ mega, na nĩ tũĩ Ngai mwene hinya wothe no ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkagĩra maũndũ maya. Nĩ gĩtũmi we nĩwe wendete ũguo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrongomio. Kwĩna maũndũ Mwathani tũthengereire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene twĩnamo. Gĩtũmi nĩ ũratũririkanĩte ona tũtigoke tũtarĩ na ũndũ wa gũkwĩra Mwathani. Maũndũ marĩa Mwathani matũtũmĩte tũhinyĩrĩrĩke Ngai, we nĩ ũmoĩ, na nĩkĩo nĩ tũrakwarĩria igũrũ rĩamo. Gĩtũmi we nĩwe ũgũtuĩka wa gũtũhingĩria maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũtũhete hinya na wathani atĩ maũndũ marĩa mothe Mwathani tũgakũma nĩ magakũmwo, ona maũndũ marĩa mothe tũkahingũrĩra nĩ makahingũrĩrwo. Nĩkĩo Mwathani tũrũgamĩte haha kĩgongona-inĩ gĩaku, na kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩaragia maũndũ mega, tũkĩruma maũndũ marĩa mothe maratũhinyĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani nĩyo tũramĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩna ũmĩrĩru atĩ ũguo nĩguo Mwathani ũtwĩrĩte maandĩko-inĩ maku. Tũkahingũrĩra kũhonio, tũkahingũrĩra wega waku wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke ũtuĩke wa gũkinyĩra ũmwe witũ, nĩgetha Mwathani agĩe na rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, twaria wega waku, twaria kwerũhĩrio hinya, twarĩria ciana citũ wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mawĩra maitũ marĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro tũhete, reke magĩe na riri mwerũ. Mĩhuko itũ reke kũgĩa na betha na thahabu, gĩtũmi we nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu Ngai mwene hinya wothe, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, nĩ tũkwenda ũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe, nĩ tũkwenda kwĩrwo ici nĩcio njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kũgera, na Mwathani nĩ tũkwenda gũkũigua. Hingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro Mwathani, na nĩ tũkwenda tũhe wega waku wa igũrũ, nĩgetha tũhote kũhingia ciugo ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai mwene hinya, nĩ twagĩtiganĩria moko-inĩ maku, twĩ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega, o wega-inĩ na ũtugu-inĩ wa Kristo Jesu, nĩkĩo tũhao na twĩtĩkia. Amen. Amen. Tũnyitane harĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ya mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamara makahoya tũhingĩrĩre Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwĩra marĩa tũgũkũhoya, o tũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme ũtũme waku wama matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene tene. Amen.
tukuria kwaya magoce Ngai na rwimbo rumwe tafadhali. Wekaga aria othe makwihokete nie nikura magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira ni nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete nie nikura magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira ndari murwaru ugioka ukihonia thengio Ngai urotugira mahindi makwa ukimacokania thengio Ngai urotugira amukira ngatho ciakwa baba thengio Ngai urotugira niĩ nĩ nyonete uria Ngai weka. Thank you very much choir. Ngai aromurathima. Tukuria secretary oke atunyitie ogeni na akianagira maundu maria mari mbere itu. Thank you mutungatiri witu area dean. Murega Cristiano. Na ide mwega. Handu-ini ha mutungatiri witu area dean, handu-ini ha chairman witu wa kanitha ithe wa Kinuthia, ona handu-ini ha athuri a kanitha uyu wa St Andrews Ndenderu, ngwenda kuoya mweke uyu ndimunyite ogeni rucini ruru rwega, ndimwire inyuĩ mukite guthoma na ithuĩ karibuni sana, na tugacokia ngatho ni Ngai ni kumuona ni mukite wega, ona kwina heho na nio turendaga ona mbura ni undu kurari kumu no Ngai ni atuhete mbura.
twakinya hau no nyende kumenya kana hihi twina ageni me gatagati-ini gaitu ageni hihi tutathomaga nao kuma nja ya parish. People, kwina mugeni mwana ucio kuroneka ta gutari na mugeni no wega ni mukite o wega, na kwoguo tugithie na mbere muigue ni tumunyitite ogeni o undu umwe na muhunjia witu. Karibu sana, na uria Ngai eguguteithia nitugukimumenya arugama haha. Keginyie hau na njuge chairman witu ario hamwe na ithui no me mucemanio wa development nikio mutaramuona, ona members a timu ya development no marakibanga uhoro wa mwako uyu twinaguo wa kanitha ino. Ndakinyie hau munjitikirie njikire ngofia ya secretary ndimumenyithie maundu maria me mbere itu kiumia giki ki mbere. Tukwambirira na mathomo ma ngwataniro citu, ngwataniro ya Kagondo magathoma kwa Grace Nyokabi wa Njuguna, ni oikaine na ritwa ringi wa Muringi, na gwake aikaraga brotine cia Gacoka gwa Gacoka. Rwaka nao magathoma kwa Alice wa Njiku wa Gatai, na ni kwa broti cia Mbugua wa Kenio, aikaraga nguciria kuu kwa Mbugua wa Kenio. Kia Njogu nao magathoma kwa Lois Jerry wa Munyinyi, na makaririkania ati ni thaa 9. Gituamba magathoma kwa Virginia Jerry wa Munio. Undu ucio ungi naguo ni kuma desk-ini ya Kama turamenyithio ati mundu wothe ungienda kwiyandikithia kana aingire gikundi-ini gia Kama amuru atuike mumemba wa Kama. Undu ucio riu ni urathie na mbere, na mo maundu maria marendwo niguo uingire gikundi gia Kama ni ta maya: akikorwo ni akinyitie miaka 25 guthie na iguru, na korwo ni ena family kana ndari ni mwitikirie. Undu ucio ungi wa gatatu, akorwo ni erutĩire gutungatĩra Ngai na ngoro yake. Aria mangienda kwamũrwo mwaka-ini uyu ni marorio mone chairman wa Kama kana mutongoria wothe wa gikundi kiu gia Kama niguo mamenyithio uhoro makiria. Undu ucio ni urathie na mbere, na muico wa kwiyandikithia ugakorwo ni mweri 20 mweri wa 5. Undu ucio ungi naguo ni kuma desk-ini ya youth turamenyithia ati umuthi hwaini ni megukorwo na fellowship na ni archdeaconry na egukorwo guku kanitha-ini gwitu. Kwoguo aciari ni murorio murekererie ciana cianyu cia youth mwamaga micii mukimenya ni megukorwo na fellowship iyo ya archdeaconry na egukorwo guku. Uhoro ucio tukamenyithio ni secretary wa gikundi kiu ni mareitire ritwa ati Vine Family aretwo Mary Ann. Undu ucio ungi naguo ni turamenyithio ati he family ya the late Emily wa Mathwe wa Kinyanjui ni maratwita ithui kanitha wa St Andrews Ndenderu igongona-ini ria ungania wa mbeca ni undu wa guteithiriria umwe wao ugwitwo Samuel Kamau, ni oyo na ritwa ringi Sami, uria rwarite murimu wa ngoro na ni arenda